Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ rĩu reke tũingĩre ndereti itũ ya mũthia na ĩrĩa tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Farmhold Ventures Limited anendia a mĩgũnda na nĩ tũkĩrĩ na arũgamĩrĩri a kuma kambuni ĩno. Andũ a Farmhold Ventures nĩ megũikara magĩtũheaga namba ya thimũ na matĩrĩ kũrĩa makoragwo no nĩ ũngĩkorwo na kĩũria kwenda ngũrĩrie ndĩna indo ciothe cia kũria kĩũria haha 2248 nĩ namba yakwa kana ũngĩthiĩ nginya harĩ YouTube channel itũ ya Inooro TV hau live nĩ kũria kĩũria gĩaku na nĩ ngũgĩkinyĩra nĩgetha ngũrĩrie haha no namba ya thimũ ĩgũikara gĩkũheaga nĩgetha he ciũria tũtangĩhota gũcokereria haha na ndagĩka icio 30 macio maũndũ nĩmo mũkwaranĩria nao hĩndĩ ĩrĩa twarikia show ino kana ona tugeria na mbere na show kiria kiritu kana kiria kirabatara gutherio makiria ni mego gucokeria kuma kwa office na ni gutira nginya office yao kuria koragwo reke nyambiririe na madam na tikwiyenda madam ko hana tia Naomi nekaga muno roshine. Good morning. Good morning to you too. Nice to see you. Thank you so much for having us. Yes. Mbeyo mothe turia keno muno no ndo kunyitwo geni guko Inooro na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ngina gũtũhe safe journey kuma kũrĩa tumire ngina gũka gũkũ studio tugakĩra mwĩrore ndagagĩcenje mĩtambo aikare hau atũthikĩrĩrie kĩmeni kĩtũmũreheire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakwena rita rĩa mbere ri mũndũ no nĩ ndagwĩta Naomi hama rĩtwa makwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Naomi Njeri wa Kibe na ngagĩcokeria Ngai ngatho na ngoragwo mwena wa Rũirũ ta manager na wabici itũ ya Rũirũ ĩkoragwo mwena wa Ruiru ndani building ĩtagwo Doctors Plaza tũkoragwo second floor koguo wathiĩ hau he andũ magwetereire hau magũkũnyita ũgeni ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩrio mothe in case ndũgũkorwo wanyita maũndũ mothe no ũhũre thimũ kũgerera 0704000333 na nĩ ũkorwo wa kwĩrĩrwo na gũtarĩrio makĩria. Ni Naomi no handũ hamwe ngwenda tũthondeke wega biũ tũthondeke wega na mbere ya thimũ wamiuga na ihenya no na ndĩrakorwo ndarĩkia kũmĩandĩka iyo tamĩheka hora 0704 no na nĩguo ndĩrandĩka 000 koguo nĩ 000 nĩ namba hũthũ mũno iyo nĩ hũthũ na no bado no mũndũ no atũcerere kũgerera mĩtambo itũ www@farmholdventures.limited no tukore Facebook no tukore Instagram na bado na WhatsApp na namba ĩyo koguo ingĩbatara rĩgĩtarũ ũrĩa mũndũ agĩgatirĩria ndũmĩrwo pin ndũmĩrwo WhatsApp ya mũgũnda ũrĩa ũhana nginya ga video nĩ mũkũndũmĩra nginya ka video kila kitu nginya mũndũ wa diaspora angĩenda gũtũnyita akũhũra namba ĩyo mĩcokere rĩngĩ 0704000333. Haya twĩna Ndirango. Yes. Good morning sir. Good morning to you good to see you. Thank you muno. Karibu sana. Turi akenu muno. Ona ndi mukenu. Ni uria mwatwamukira guku Inooro. Ngeithia muthikiriria wa Inooro TV na client of the Farmhold Ventures Limited. Ndimere muikare ro hau mututhikiririe tondu twina maundu mega na bona Njoroge tura celebrate 15 years. Ya Farmhold, not Farmhold. Oh, ya Katiba. Ya Katiba. So it's ne Katiba Day. Yes. Na ni tondu Katiba ni tuhete wiyathi munene muno, especially uhoro wigie kwigwatira na gukorwo mundu e free ta citizen wa Kenya. Ti no gwatire handu hothe thiini wa bũrũri wa Kenya as long as you are citizen. Ngendithiria Kenya othe muthenya wina thayu, muthenya murathime muno na maririria ma ngorocio especially aria mena matanya ma kuigithia. Moke uko wa Farmhold Ventures Limited tuna project je tumareheire nyingi muno togo Njeri auga ithuĩ tukoragwo harĩ ũguo mwena wa Ruiru Town Doctors Plaza na Thika no tukore mwena wa Thika Maisha Height ĩrĩa ng'ethanĩire na Thika Bazaar tukoragwo ngorofa ya kerĩ na namba ya thimũ tiĩngĩ no Njeri agweta ni 0704000333 ungihura namba ĩyo nĩ tũgũteithia maũndũ maingĩ tondu kwĩna andũ arĩa tukoragwo nao mwena wa Thika na Ruiru arĩa maramũkĩra thimũ icio nĩgetha mahote kũmũtarĩria maingĩ megie mĩgũnda ĩrĩa tũkũmũrehera mũthenya wa ũmũthĩ kũndũ gathiore mĩtambo wĩikare oro hau tũkũrehere maũndũ mega. Haya mũndũ no Mundu ni Ndirango Charles, Gorode manager kũrĩa ũguo Thika office, Maisha Height, kuma kũrĩa mwena wa Gatanga, koguo no ngeithia andũ a Gatanga na andũ othe a Murang'a. Gatanga harĩa kĩhumbu-inĩ. Kĩhumbu-inĩ ndakona. Yes. Karibuni sana, mũndũ gwĩtwo Njeri na Ndirango kuma kũrĩa kwa Farmhold Ventures Limited. Na nĩwanjĩra Dr. Plaza rĩ, nĩ bara ĩno ya Kĩanda?
Dr. Plaza ni ugethie na kiri ni opposite Cooperative Bank. Actually mita tamagana mere kuma main stage ya Ruiru Town, Ruiru ndani. Na maisha haite hutetie farafarere umete gatito ukiingira na Thika Town just before kinyete hare roundabout ine ya Thika Town ingethanire na kire Isuzu Motors kana Thika Bazaar. No ginya nyumite na gatito no ginya hure ka roundabout hare ndacoka ni ndacoka. Tomuhaka o ukite direct ngira office itu nigetha ukinya hare roundabout ine. Kogo ungikorwo na we Thika Town no hore thimu ya 0704 000 333 ni utarerio kana ogero hari okorwo utoro office ine nigetha utarerio maingi no ngikowe within vicinity ya Ruiru Town ungihura na mbeo ni ukuyo hari ori o hando hothe within Ruiru Town ndiro kwitana thikwe jeri ire ndiro kwe ndiraguri tagline yanyu afa muhuri uga gatia guiding you to win. What does that mean? Tatariria hanini guiding you to win ne tagline ire tokire nayo tondu andu aingi ni ara makona matanya ma kuigithia nigetha mundu egwatire na utire kindu kiega ta bwana Njoroge ta gukorwo wegwatire kanyamu karia getanitio nawe koguo tukiona ni theme njega ya gutorana matanya maitu na mission itu iria tuga ni affordability, flexibility na gutare guthitukania kuria tribe na kuria mundu umite. Koguo ni mukoni guide wega nginya ku guide wega kuma stage ya mbere ya kwegwatira process ngina tutigire ati no atiriha hare mwisho ini hari okuheo legal documents iria cigokorwo cie nyitithanitio na ritwa riaku that you can use that legal document uhoro wigie maybe tondu andu ngine aria makona matanya ma kuonjorithia na kuithia wa migunda nigetha baadaye maybe mundu atuike wa guceto kana mundu atuike wa maybe it's a way of creating wealth na again aria makoro no horo wigie gutigagira ciana ciao magai koguo na njira nguhire nda kuga atiriri urenda ko ni guide ginya ndigire document ngoro mugondo cio uri ngwenda wika naguo ni wakwa. Apart even from go guide at we water document we usually go an extra mile ya ko empower in such a way to go have knowledge kana ya know how ya uri ongekana brought yaku cause ando igeni aria to advisor ithu oka kugura mugondo witu na Farmhood Ventures Limited tukunegera o brought tugatigana nawe tukwira atire thini wa maturota maya mama kutano kore turamura onchira mugondo mwero wa Heritage Garden Phase 2 turawadia 400 thini wa brought cia 50 by hard ha makutano consider ni mwana wa makutano riera ria makutano ni riega muno you can do something ate wahota kugura brought no agiri yaku 400 within a period of 1 to 2 years you shoketie beshi ria wagurira mugoda by maundu maria to ku advisor maybe agikowe no hoti no ambiririe jeri no joniro na mugoda ucio wa makutano taturi ohoro waguo mwiroreri mundu kwanza atari athie makutano mweno ria turendia ri mweno wa Embu na makutano yako egaya ni ni fara such that we mweno wa left ni mweno wa Kirinyaga County na mweno wa right ni Embu County kogo mwiroreri mugodo twa launch mothe wetagwo Heritage Gardens phase 2 tuna A na B na wothe turendia na bei fashirire ya 400,000 na ni hamwe na title mugodo witu ri o toguo mona video ni red soil kogo ni kundu mundu angihota kurima na ni kundu mundu angiikara yani uragora mothe utwari kurekiria maundu maku mothe wambie gwaka hau kwina aikari cukuru na kanitha na thibitari cirio hau center-ini na mugodo cio wa makutano ri ni kundu kwina riera riega na ni kundu mundu akona kioneki gia gukarithia ngukuri kwi wetha yaku ni ko itikirite fiu tarekenya benjuri atiriri ha ino Heritage ri ha exactly ni ndona farafara ndona roundabout ile nene muno irakiro muzunguko mweru wa ndona bisha guthi atia Haya na Embu wakinya tu makutano town ri wingie farafara thiete Embu kana Mwea one ukinyega town ga kwanje getagwo PI no wakinya PI hena rami emwena waku wa left no right waige na farafara thiete kundu getagwo Karafa town ugothi just like a kilometer you turn right bado wige gina uthie gina town eta Kikumini hau center-ini mugoda witu hau na migoda 400 na migoda ito yothe ko irigeirwo na rangi wa blue na white kwa ndogiura heciria ri goria ri kana ndirango gucokia kana njeri ori hota gucokia mugoda ni kigika naguo mugoda uyu ri no wake ona kwena andu makite already mugoda uyu ri no urime
tado ni red soil na kwina mai na thitima ciĩ hau na mũgũnda bado na no speculation in terms of okorwo wina magana mana thaa ici rĩ instead ya kũiga bengi rĩ no wonjorie yani uke wĩigithie na ithuĩ afu in a few years time no ũrĩa tu kũrathi gũgĩkũraga you will know kana nĩ kwendia ũkendia ũgeka ũndũ ũngĩ na mbia icio kwa sababu already nĩ gakorwo added value atire ndiraguta tondu turi o ku rituri kuria kwetagwo kwanjira gwetagwo kikumini ri rira ria kuri ko rihana atia tondu ndingi riu thiku ici ni mara consider nginya riri ndungindora kundu kwina heho andu matirenda andu ni marorira heho tariu kwi andu twendeire migunda na we muira tutona launch na we mugunda kuria mona wa Mwea ndauririkana haria wa Nguru na ku andu makite muno kuma hingo tumire ku andu thaici ni makite na njira imwe nene muno na ni ukona andu aingi aria me thiini wa matura maria mena heho ni marahota kurirokitira kundu kuria kuna a bit a warmth environment kuma kohota kuseto tondu ni undu andu ngi ni maragio muno ni mahindi ni arthritis iria rari ni kuni undu wa heho nake ningi guku mwena wa makutano riera ria guku ni riega muno tu ni ria productive Bwana Njoroge no amenya kundu kwina riera warmth ona ungihanda irio ni cikuraga na ihenya tariu ungihanda mbembe ya guku ni awika mieri 3 na turakwira maundu mari ithuĩ enyewe turikaga tuhandite ngina mbembe kimera kiu kingi kirathirire na tukona mbembe cia ukuyuka mieri 3 mundu atuika kugetha mbembe ciake ungiconsider matura mangi mbembe cithia ngina mieri 9 ungiconsider horo wi gitorithia wa nguku mani maundu mari ithuĩ tureka nguku makutano ni yoka na njira imwe nene muno na ona tungithii okuge ati ni ukwenda gucera mithini wa maybe migunda imwe itu ria tuigete nguku tugutora tukuonie kenereria tuku guide in such a way ona ungikwambire project yaku ya kuiga layers ni project ta will fail and within a very short time no abeti ukona income ukambire gucokia mbeca iria uragurire mugunda naguo koguo ithu turakuhe value for your money na kundu uko turuga ati project ino ni project accessible ungiconsider consider gina hingo ya mbura ni kundu kuhota kuhungura wega tondu barabara cia guku ni thondeke wega makiria Bwana Njoroge undu umwe twikite na mugunda uyu ni tuirigite wega tugunjeri uga neither to enhance uhoro wigi security nigetha we woka uthi useto ungikorenda waka guita material ciaku thini wa mugunda na gutie mundu ku interfere na material ciaku undu ungi twikite mai magerete mugunda-ini uyu witu ko kindu kire mundu areka no utambia tu ungitambia thini wa broti yaku angiko ni urenda uhoro wigi guseto na ihenya ugatambia maguti na thina wa mai thitima ci hau Bwana Njoroge tukamutinie size njega 50 by 100 na kindu kire gweka muthikiria wa tafarira eno ni utuhurire thimu neo 0704 000-333 wire ari ukoraniria nao ati ni urenda gicunje gia 50 by 100 no nyitane broti igere oe quarter broti igere ni quarter ni 100 by 100 agikoni urenda ga space kanene na ni tukuhe na offer njega muno iria ni ngiri 400 hari kia kimwe ga 50 by 100 hai tarakejeka kwi Njeri hanini Njeri tanjira atiriri mutwaranaga site ri na mundu angienda guthi kuona mugunda ucio mumwikaga atia taru mundu uria atika interested urahura na utirikania namba na office kwi mundu kwenderania ni matenda kura thimu mendaga guka office yes hi that's a Farmhold Ventures Limited okuka na makutano roi tutwaranaga o muthenya from Monday to Saturday kuma thaigire na nuthu cia rucini anytime tunaona makutano ni hakuhi na ni wanwe kwa taima ha no ndware wega muno no tuthingi na trifu ithatu kana inya o muthenya tondu ni kundu no turathi wanwe koguo farafara ni njega koguo site visit koguo muthenya na tutirihanagia so it's free of charge ugathii ukona kuria turakwira kana niguo wahakikisha ri wayuka ugakigura da tutiragie gutwarana haya kindu kiangi kia mwisho ndagwa gweta horo wa amenities iri kuhiriria mugunda uyu wa makutano ni tairiko social amenities physical na icingi mugunda uyu witu wa makutano haria turamwenderia muthikiririo wa ino rucini hau Kikumini ri hena Kikumuni primary school hena secondary hena college hena kanitha na bado hari na thibitari koguo indo icio ciothe cieho na bado mai thitima ciothe cigirete o hau mugunda-ini koguo ungiuga ni kwenda gwaka muthi ndotinda ati ukihangaika ati mai ukuruta ku thitima ukuruta ku kana guikara atia na kindu kimwe twitiagira ta Farmhold ni ati kuria tugutwaraga ni kundu nie ta Njeri ingiaka kana kundu ni ta Njeri ingenda ku invest koguo kamura ithuĩ tukite kumwenderia we mwiroreri tukorwo tuyendeire ithuĩ okorwo ni kindu tungihota kugura kana guikara
na ithuĩ rĩu tũgoka tũgakwenderia nĩguo haya tanjira he kandu kũgwetete mbeca ici nĩ inclusive everything maũndũ mane mbeca ici nĩ inclusive 400 na inclusive title deed kumaanisha gũtirĩ mbeca ingĩ ũkũrĩha apart from 400 and on top of that bwana Njoroge ni kama unawe na neru bwana Njoroge ni tuheanaga kama wa farm hall yes ni tuheanaga kiria ni tuheanaga we are very flexible tutugire mission yetu ni affordability transparency na legitimacy to very flexible in such a way ati no wigirire angikorwo ina mbeca ciothe tondu undu uria ukorwo we munene muno ni kwanjiriria na statistics cionanagia ati 95% ya andu ni metigagira kwanjiriria undu mweru especially when it comes to investment na makiria kindu ta mugunda tondu thiini wa meciria maitu tuonaga tare kuigithia na mugunda it will demand a lot it will demand ni ko demand finances na andu ingi maonaga ati angikombesha iciretio ciothe they will not be able to realize their goals kana matanya mao maria mabangite ko ithuĩ tweta Farmhood Ventures Limited tuka ko bridge the gap between ya mundu uria atigira kwigithia ni undu wa finances tugakwira atiriri ati within maybe mieri 6 nitugukuhe kanya ukorwo kiritithania na Farmhood Ventures Limited o mweri ngina ukegwatira kiwanja giki whereby no rehe a minimum deposit kuma 150 200 ugoka tugatirithania na 300 ngia tugatigirira ati hari ugaturuka horoi no egwatira title deed. Haya, thank you very much. Ni njwe to makutano mwena indo niko kuge mwena indo mundu gitwo Njeri hao makerera ndio kaha moko matheri no o magituhuragira thimu kegera 0704000333 tugakiuga atiriri ni andu matiko maiganaine kuhe mundu angĩigua ni hindi ndirambiriirie wira maybe ni ngoretwo gusavete miaka iganona no ndie ndirakinyia ngirisho 400 we mwirori twina mugunda ungi mwena wa Githioko along Thika Garissa Road na ona goko bado tutinite icunjĩ cia 50 by 100 na twina migunda maita meri na uriko Githioko Githioko twina mugunda witagwo Neema Gardens na mugunda yothe tumitaga Neema Gardens ri yothe iko ihutĩtie highway ya Thika Garissa Road koguo ni kumaanisha ungioya ngari kuma Nairobi kana Thika kana Makongeni igũthie ikuige barabara uingire gwaku na migunda itu ria njugire tukiambiriria tuko tuirigite na tuhaka rangi wa blue na white koguo mugunda wa Neema Gardens turawendia na offer price ya 210 hamwe na 220 rekere ndikimatina ile 10 220 no 220,000 na ni hamwe na title ukiriha cash na mugunda ucio hari oriri bado no urime no wake mugunda wothe wa Ramire uko we assets tia mugunda teru ni migunda ya Ramire kwanza na timioneki koguo we mwirori no uge utumiro mapu kana utumiro pin kana oge book site visit uyu kiwone kure mugunda uri how ngona kanyam kana nigwiragira video by the way they very keen how dona video ri hare wekite kanyam ka blue ga farm hold ni ho mugunda uri yani wira ni mugunda ucio okay yani in short hare mugunda uri ri tutigite tu space ya Kenha ire ru ikirutagwo afro mugunda witu ti ati ni hare okuga ati mugunda wira mine ucoke wingire mita magana meri aca tuga wira mine na tutinite 50 by 100 tukenda na 220,000 which is inclusive of title transfer koguo wari haicio no gibande gyaku tugugwitia KRA pin na passport photo tugwikira transfer ya title tajira tiriri guku Githioko ri na ni ngoretwo na andu ingi muno mare koguo ure gwathiagwo maturu ni guthietwo Githioko so it's like the next frontier gicirie ni kweru andu marorira niki kiratuma kwendwo muno tondu nyonete gukiendwo muno muna wa Githioko niki kiratuma andu makwende undu wa mbere ni undu wa exposure eho na uhoro wigie growth ire yonekanite thiini wa mwena wa Githioko Githioko ira act the hub ya trade even kumado all the way from Garissa nginya memona wa Matu tadhaisi Githioko kwina thoko munene muno actually thoko ya mahiu ria nene muno along Thika Garissa Road all the way from Thika to Garissa thoko nene ya mahiu ikoro thini wa Githioko town because Githioko town iko separated to ne Machakos County na Kitui County na ungiconsider migunda no itu kindu kimwe turo ni uhoro wi affordability thaici ugirora economy uri hana andu ingi matiri ungirehera andu project imwe cia besha nene andu ingi ni aria matakota gukoma kigiria so tukamacari
kureria kundu kuria kwina growth ya igoro muno na kuona ati tathaici kiria kuna celebrations gakosi fagiro kosi siki happen in wa Kitui County mugodo within wa Kitui County na thirikari ni rekereiye kimanjika kinene muno kia besha meaning growth ire ironekana thini wa Kitui County ni nene muno igatuma andu makona wendi wa kugura na guthikuithia mwena wa Kitui ungirora barabara ya Thika Garissa Road ire yumite all the way from Thika to Garissa barabara ino ni tanyite gutuika dual carriage kumanisha kwina potential nene muno ya matura maya gukura koguo tukauga atiriri kundu guku turamurehera na affordable price ya 220 only ungiconsider mugondo hutitie barabara you kuona ati we are giving you value for money tukamwira ati ni 50 by 100 whereby also niturakuhe time ya kuriha na flexible payment kota deposit yaku ya girigana rimwe gikondo kota kwa afford kuriha girimasho mere ma 20 na on top of that maundu mothe title deed tukamwikira igakwa inclusive it will be rare kuigo mundu ayewetia agikwira ati aukunegera mugunda inclusive of title deed koguo ungirora value ya turakuhe ni value njega muno na nikyo turogohore na beno ya 0704 000 waranire na reme office-ini nigetha ubange na ithu site visit area turoga ni free of charge tutire kindu kuriha tukaku oka office-ini citu tugautara mugunda ugathi ukegwatira from there tukabia utithania na kahora on top of that tumurahira mugunda mwero wetagwo Evergreen mugundo Evergreen turakura ati ni mugundo uria kuigithia na ngirigana rimwe ria 20 wa githio ko wina migunda iri uria warami wa eta Neema ucio wa Neema niguo wira mini ucio niguo gutitira ucio ungi we some few kilometers kuma barabara ino ya Thika Garissa Road mugundo wake mugundo thiururukirio ni maneighbors aige muno na ni red soil ko turakuhe ngina handu ati ungithie kwaka mugunda waku ti handu kugieka ni tiri tugakwira mugunda turakunengera na ofa ya muthenya wa umuthi ya ngirigana rimwe ria 15 115,000 ngirigana rimwe ria 15 only ni undu wa kimbona Kamau tugire ati tutirenda guthi tukurania tureta kuria mwana ndio nema ona handu ha gwetendira ngugita kama wa farmhold tugire atiriri ati turenda kuhe andu othe a level yothe depending na status yaku ya income ati ni ukuhota kuigithia na gutire mundu kumo kanya ga kuigithia twakwa ni ngirigana rimwe ria 15 ukegota gicunji ga 50 by 100 haria by ona ho turakuhe opportunity ya kugithia kahora na marihima bado no inclusive title deed koguo tuhuria namba ino ni 0704 000 333 na tutura celebrate Katiba Day ungirwa thini wa article 40 ya thini wa chapter 4 article 40 na 39 irarerio horo wigie freedom ya movement na residency ati mundu wothe mu Kenya wothe citizen wothe wa Kenya you are free kuigithia handu hothe ha Kenya handu haria ungibatara kana handu haria ungiona ni hega nikyo turakura free site visit wathi wa confirm kia giaku na kwi andu marahura thimu na kwi andu maretie ngina plani koguo no hure thimu wetie plan ya mugondo wa Evergreen wa ngirigana ria 15 at least hote ko reserve tondu kwa andu mara reserve ngina before mathete kuona site visit yes troga ne 0704 000 333 ka utoshere Thika Town Maisha Height gorofa ya 3 kana Ruiru Town Dr. Plaza gorofa ya 2 Jerini ndikwenda gwithomera message haha mithome ogu eri na ucokie kiuria kiu ine ya mwisho I'm interested thome tu wana uria ndikite ndigakiro ndirathoma roiga ndathoma message yake haya I'm interested do I get title immediately after paying Bundi wa Kiapin Investment Limited Kirinyaga Kutus ne wandika ugwa ati ni interested na mugondo ucio na arikia kuriha ni mukumuhe title yake na ni interested mundu okay oka ona mugoda wake ri ahakikishe we sawari ogo gugete aguturehera KRA pin ID na passports icio tuhuthagira gwika transfer ya title na tugaga mundu at least agegutuhe ta mieri iri
tuko twagucenjeria na ingiuma before ni tukuhuragira thimu tugakwira wiyire na bado ni tukona kindu gitagwo title mashinani. Title mashinani ni riri no kana igithia na ithio no ni unyitikite wira-ini kana kundu kuri ori rutaga title wabici tugakurehera ngina hari uri. Okay. Ndio mwita title mashinani. Title mashinani tugakurehera ngina hari uri oko ni wabici oko ni gwaku mucii o hari uri. Nginya di diaspora ni mukudehera wega ni zikutothiaga tours. Okay. Riu tugakumenyithia ndio twambe coke makutano ringi ndona ndoge muno makiri horo wa makutano na nje twari horo wa makutano wega makutano wa njira ni kundu mundu angigithia no arime kwa jaguku ndona na wacoka njira no kugena settlement nikige twire muici horo wa makutano one gina directors aito eneri nio mambire makio ikinya ria kwanjia makiambia magithi magi survey makirora whether is sawa na makiambia ku invest ku riu mona ni kwega ri magicoka magiuka magitutwara na ithu tukiona ni kundu kwega ngino ithu bado no tugurite ku niki ngugite ngina hau kabere ri ithu tutanamba guka kwenderia mwiroreri ri twamba guka tukienderia tukona atiriri kundu guku ri ithu no tuikare twara ni kwega ri tukarehera mwiroreri koguo ni kundu kwina climate njega ni kundu ati no urute wira Nairobi na winukage gwaku makutano ni kundu bado gidoko wina ciana nini ri ungihota kumarerera ku tondu wona na mashukuru makire kuo na wajira mugundo murawendia mbeca cigana only 400,000 inclusive of title transfer fee for 50 by 100 na itanarikiria makutano ri hekiro kurite Charles niki andu ingi ma damire githiuko he slogan tukoragwo nayo ta farmhold tugaga bigger for less no kumaanisha riri no ugure gicunje kirene kia mugunda githiuko ne twendetie migunda in terms of acres, in terms of half an acre, in terms of quarters na 50 by 100 koguo gike wanjira ge 50 by 100 tio mwisho asha no taru guko turendia na 115,000 ku no nyitithanirio so that yes tutinite 50 by 100 no enda ekari ndaki mabroti nyanya oko ni quarter tigiri no no nginya mugehe na discount igura yake muno nginya mugehe discount riu bei ndegethiaga Ole ragura gikine ri noguo becira nyiha that one no go biacara thiaga by the way ole ragura kindu kinene ri no go na discount nene no ta njira tiriri mundu gwitwo Jerry tondu ni wo twaraga andu kuria site ni we muthia nao ri uregwa niki marenda wathikiriria mu Kenya urenda ku invest na mugunda ri niki arenda one he andu okithe tuwe mugunda ni ta security ya bia tondu ni ruta Jerry itanamenya horo wa migunda ri ni nyambe ndihwo kire ndona ri ndona gathimu kega kana sherehe ndona gakuo kega ri ucio ni ndahitoka no with time ni uragia atiriri reflecting tore turagia ciari itu kana uri andu moragio wari kukiria andu makigura membli no gutire mundu amenyaga membli kana bypass ya kamaki sate fara nego ka enene hiyo da migunda ishoot thogora koguo land is a safe security koguo invest na gutire hindi mugunda oteaga so long as you invest with the people who are genuine ukimenya kindu kiu uragura ni kia mari ndungikona guo na nuramenya bia ciaku hindi ugacienda wenda kwendia kia kiu ri ni ukakorwo na something on top kana we no ari kana hindi ya corona ithu reke gwere Mr. Njoroge ithu nitwage na breakthrough hindi ya corona ni twendirie few tando hindi ru no mundu wera on landlord no muhaka ondihe tando nani ri ndiwete roni ukaria ndweka ni ugacoka wira na tofia turawina tuole kaba ugurite mugunda wake kanyumo nago ni ka mabati ni twendirie muno andu makiaka structure urugo cia mabati kana bao ukuga kaba wi gwaku kundu taretio rent no be sure save ri ni urahota kugura thimiti ciganona kana ugaitira ororia mahiga ni ma covid yokire gutuhigia na niho ndeciririe oro akugira kindu tondu nire guku Nairobi guku tigwitu na ndurenda gucoka mucii you are right kanjira atiri mundu gwitwo Ndirango tondu kuri kiria turarikiriria ndenda ucoke kuguothe twagera na njira itago twitaga summary na kuguothe watu twara riu tu summarize wega bei na nginya office na site visit ni ciari ingenda kugura muthikiriria even from the ages ciana tene it's very godly kuigithia na mugunda tondu mugunda noyo asset iria tumetaga long term wealth generating asset na kirete asset iria ingi ungicompare na asset iria ingi mundu akoragwo nacio
mugunda no guo tu we long term no ngekuhe returns njega ni tukugwetete horo wigi mwana wa makuta mwana wa Kithioko na Kithioko the contributing factor ya andu kwithia mwana wa Kithioko ni barabara eno yetagwo Thika Garissa Road Thika nira tuo city na Thika yetuagwo city ni kuhingura matura maingi muno maria mahutĩtie barabara eno ya Thika Garissa Road na kuona ati ni gukorwo na development ingi muno cirathi na mbere koguo andu ni maratake initiative ya kuigithia mwana wa Kithioko nikio turamurehera mugunda ucio wa Neema Gardens uria turamwende na 215 220 tugakwira ati wegwatira kicunji kimwe gyaku ya 50 by 100 ni ukuhota within the next 1 or 2 years mugunda waku ni uko ukihota gukuhe value on top of that turamurehera Evergreen Gardens ire turamwende na 115 turuga ni horo wigi affordability andu ingi muno thaici ni undu uri economy hana ni marenda handu mangigerera project na besha na tuge besha affordable nikio turamweherehera na 115 gicunji ya 50 by 100 otogojerie uga ungigura broti igire ungigura eka we are going to negotiate on the terms ni gukorwo ona kiama tondu ingi muno manyitana tare ciama maoka kura tare kiama nigetha because when you are chama you have more bargaining power tondu mutingenderio bei emo na tondu mutikura kia kimwe inyue na ningi mutingenderio bei emo na tare kugura kia kimwe so ni to encourage ngina ciama manyitane maoka wa Farmwood Ventures Limited kwa turamuhe platform njega na tukamuhe flexibility terms conditions njega ile siko favor mwita kiama on top of that ntroga thaici bwana Njoroge ngina andu aria twendeie ku mwena wa Githioko ni andu maraseto andu makoma from different counties maoka useto mwena wa Githioko because one thing kuna potential ya growth imwe very high muno na Kitui County na Machakos County ni among the counties iria cirakurana njire munene muno nigo tunyajeri parting shot yake na ndina secondary attack yake turamwira muhure thimu ni ya 0704 000 333 kama tushire office citu asante parting shot when warahe na parting shot mwiroreri na beo tuga he mundu aranjira njokere ringi 0704 000 333 ndio namba ya Farmwood Ventures Limited no tukore haria WhatsApp no hedo makao comfortable kwandika message tikuhura koguo ungiandika message ni ugucokerio na tuge ile ta Farmwood Ventures Limited ni twendete ageni na ni tukenaga hindi ya muraigithia na ithui koguo inyo customers muigithite na ithui ngai wa mwaro murathima na inyo mura we hau na muru ndakaneire ndukauge ati we ndungihota kugura mugunda take a step wone tugutaririe na so long as you're doing your part mwathani uria turathimaga na andu magicokigia ciana cukuru we pray for journey masses na ciana muthimu gathome no mwarimu ni gagatikiria wokire weika no koma weika tuti understandaga now you understand better tubara mundu gitwo na Naomi Njeri wa Kibe ni muruga ni manager kule kwa Farmwood Ventures ndu muna chao sidirago ke ni manager kwa bonocio wa Farmwood Ventures Limited mu memerekia murihire ni makohe na bao ya thimu ndio 0704 nigetha waranirie nao na njire yothe na waranirie nao ni meguteithiriria kana ni mego guide maigaga ni ku guide ni mego guteithiriria na makoneria gacira kuri ongegira na kindu rekendikiria hau nigetha tabarira yake muri yanjiririe kama gwaka ngethe ari orutha riu atigia gukoma thiko igire tu peke yake rucio noke Monday akorwo wira takoi rekendikiria hau kira kira tabarira yake muri tidia wega.